ndakoragwo mutwe mwega tutikuina nyimbo icio ringi itari na mitwe ndikuina mundu wa kabithi ndari mutwe mwega kari ndari mutwe mwega agathi kuigithia ati ni ari nonda karu tuina twimbo turia tungicokereria andu hamwe tondu tuma umuthi twi thiguku ya etagwo Good Friday na ni wega tukaina twimbo twina mutwe handu wa kuina nyimbo oguo tondu matararihwo tukaina nyimbo njega ya kuandura Jesu. Fatie gotora ndagereirwo gukwa ni kwendwo ndetirwo kirekerwo mehia kirererio waganu wakwa wothe ingiuga ndari mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo ndarutire thayo wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayo yothe naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ nĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Chakacha Endelea mugendi onire mehia make akĩũria mũhunjia wahora ingĩgĩteithĩka atĩa mũhunjia wahora akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharaba-inĩ ikĩo-inĩ gitũ ibeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ yothe naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Ndĩ mũgendi ũrorete kwao ndĩna marũa marĩa moimire mbaru-inĩ cia Mwathani rĩrĩa thakame yake yanyororokire yatukana na tĩri ũrĩa wanyũmbire ikĩo-inĩ gĩakwa
Uria wathire nĩ agoka na mbarathi njerũ guothe nĩ agokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Uria wathire nĩ agoka na mbarathi njerũ guothe nĩ agokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Mũthenya ũcio rĩrĩa ũgakinya Jesũ nĩakangiria maithori anjĩre ũhoro nĩ wathira ndũgacoka kũrĩra rĩngĩ Ũrĩa wathire nĩagoka na mbarathi njerũ guothe nĩagokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Nao arĩa mamũregire magateo Jehanamu makagirĩkaga nĩ ruo woi woi tũgwĩka atĩa Ũrĩa wathire nĩagoka na mbarathi njerũ guothe nĩagokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Mũthenya ũcio rĩrĩa ũgakinya Aya Jesũ nĩakangiria maithori Oye anjĩre ũhoro nĩ wathira ndũgacoka kũrĩra rĩngĩ Ũrĩa wathire nĩagoka na mbarathi njerũ guothe nĩagokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Ũcio wathire nĩagoka na mbarathi njerũ guothe nĩagokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Ũcio wathire nĩagoka na mbarathi njerũ guothe nĩagokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ Amen Ũrĩa ũraingĩrana ngũririkana hĩndĩ ndathebete kanitha-inĩ mũhunjia na arũmĩrĩri makiũmaja makahuhi ngũririkana hĩndĩ ndathebete kanitha-inĩ Asa ithuĩ mũtigathũkĩre bũrũ mwathani Ũcio woigire nĩagoka na mbarathi njerũ guothe nĩagokagĩre kanitha Jesũ mũthamaki wa igũrũ
Horo ora to hero wa go tebea. Oi au ro kinya. No sister wini ni ehia. No amenya maikire fanini. Ngwiguite riri kanitha ya gwetwo nio ngwiguite riu haha ni ciaringana Kiria kiama kianirire ni sister wini. Niki? Ni arehia. No imagine tukirikia tukiuga ati ni twaiyirwo. We kaba kwambia na mwiri coke urikie na ki hau akuiyirwo ri no ti umuthi ni guka goka hindi iyo Jesu muthamaki wa iguru no arikandura ni hingo ya Easter by the way ona to kanisi wa mamenyane aranjiraga atiriri tiria kapiega nduwe uhana gutwarithia gakiria otawe kamini kaina no guigana ndio kwenda gucenjia kiria giaku kinene ri one njenga wa Mombasa haria magongo riu ni ndronire matinga ni manene ati batu wa ukona ngari nene kabaga kakanini riu ni ngwiciria ni ndiramwenda muno makiria eni mundu ucio wa Mombasa wa ngari ri njenga ri wa magongo Jenga wa magongo ri ena toy ndo mwana nitukuburia ni ti toy jenga wina toy gikarati ni guaroria jenga uko na toy ni ndo wa mwana ona kwa lenda tukari tuingi twa guthakana tuo na cucu ni arenda pick up ni ukugite oguo jenga urore horo ucio na ni ndira karagita tondu kibono yakwa kino hikino gakuo ni karagita no gekirwo bara Thika Road ende na gekirwo bara ni ngomborete bara andu magereku hindi yo mundu ni hemihango ona aria mathiaga mugithi Saturday hindi yo ndoiga merorere mugithi wa Jeta Life tukahura nginya Saturday kogo ni ngomborete bara ithio tugekira riri tugekira haria ha jeshi ni undu wa gitiri tutetwo nginya gibaru na waciari ri hema yao ha GSU ni undu wa gitiri na ni turarora tondu ndungiuka hiki tukathiko tugithima ukire na kilo cigana tondu ngiuka na kilo 50 umira 52 urie irio kilo 2 ucoke urute mbau andu othe magathimirwo Bridge turarora maundu mothe Amadani Ye maketa ona kira kira makia ri nduri akuwite na macini ciake niramuona na tiga ici ingiona ci ngari riu ringiona njona atiriri tondu ringi ndoka ndatwara ngari na ndoni ni gwetha ndereba ndatwara ngari na mutumia ria yanjuria njikaire atia ciana ni iranyandikira Facebook ndi mundu ni anyandikira haha kinjira rutia wira akwa mahana atia riu muthenya ungiri ndirona ngari ni rangia muno ndeta break down ndiragucio ndathige chataga riu gucetio ngari tiguthũka kugucio ngathigisha adole ndereba Reba ni gwetha tondu endi mundu ndamwandikite akinya handu akarumia honi ta marebe ti ageciere marebe no tutikuhotana ikara tiruma weri ndio tera ndu kwa erito ni kuinuka turainuka riu msikilizaji mutazamaji kwa heri ya kuonana no tukionana rucio Jetha ngugurire nyama nawe uri arore ngima ni rabia rucio na bothori tu kule pande ya Nyeri ni ndiraigua mwenda guthie Nyeri mugageithia atimia a Nyeri reke turimwo kiona nduthi reke turimwo ona ni aranjitigira auti hega no akigua ria wathie Nyeri tariu ona muthuri ungiri ahurite mukanyiri arathie guthitanga mutumia wake arathie guthitanga borithi arorire borithi atiri wahurwo no ni mutumia muthuri ucio rokeheo araheirwo tondu ti muthuri ro ahura mutumia ku we ura mutumia we wahura mutumia ayu murebi ayu batoro abati hurikaga
Thengiũ mũno makĩria mũroreri wa Njata TV nĩ gwĩcagũrĩra gũkorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa igĩrĩ thĩinĩ wa ceceni ya Njata TV mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgithi Live nĩ twakorwo tũgĩkena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciothe wakorwo ũgĩtũtũmĩra. Thengiũ mũno kũrĩ bandi ya wa Mũthoni, Sister Winnie, Edimondo Gĩkarati, andũ othe megũtigagĩrĩra atĩ tabarĩra ya Mũgithi Live nĩ ĩrakorwo ĩgũkinyĩra na njĩra njega. Hena Andrew mwena ũrĩa ũngĩ mwene akũmagwo mũno kana ũkaigua Andrew sawa kabisa. Ningĩ hena Pope thĩinĩ wa Njata TV thĩinĩ wa kamera gatigĩrĩra atĩ wĩra nĩ wagĩrĩra mũno makĩria, na timu yothe yatigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yakwamũkĩra na njĩra njega. Ngatho cia mwanya. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũthĩrĩrĩko. Niĩ makanjĩta Wangari wa Makũmi, mũndũ ũtarĩ makoro, mũndũ ũtarĩ mahati, wenda kũnania ta kĩmũndũ kĩa wana ũkanjĩta Kapienga. Korwo na ũtukũ mwega.